Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo, tuĩka ũteithio wakwa. Tuĩka mũndongoria o harĩa gĩgaikio, bata nĩ mũnyigue ciugo. Na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma, ona kũrĩ nduma. Definitely. Today, we are happy to have a visitor. We are happy to have one of the elders. Welcome. Welcome. Ithe wa Methu. Welcome. Ni kwega muno. Kweru atia? Definitely. Yes. Ndia gikinya. Mwathani agocwo kanitha. Ke. Mwathani agocwo kanitha. Nyita ne karukaga. Protoko yumeriko. No kumageithia no mere gitumi kia gũgĩũke. Nĩguo. Na nogeria kũhĩka ithani tondũ nĩ tũrathiĩ gũtwara ng'ombe igathecwo. Ndina thako gwĩ mathane kũiga. Okay. Yeni. Mwathani agocwo kanitha. Wa mbere nyambe njuge njĩtagwo ithe wa Methu. Nĩ nyendete Mwathani na ngaigua kũmũkenera. Yes. Nĩ ngũkĩte kanitha ũmũthĩ na ndĩ na maũndũ maingĩ. Ndutwo gũgĩtwĩra gũgũthiĩ atĩa. Ngamiri thikĩrĩria creature. Nĩ atige kũnegena. Mere nĩ mũrarĩ mathiko na apostle. Na he mathiko tũragĩthiĩte na apostle. Kũrĩa gwa ithe wa Kĩmendero. Mũthuri ũcio nĩ arahurũkire. No agĩtuonetie ũhoro mathiko mau nĩ maramakiria andũ. Mũthuri ũcio nginya nĩ araregete gũtwarwo kwao. Kĩama. Gwake yani kũrĩa aragĩ. Akarega biũ. Nĩkĩo itanamoka. Ndonoka mathiko. Nĩũranyonire kuo we. Kũrĩa twakĩrĩire mũno. Nĩ njĩra andũ rwarĩa barbecue. Nĩndĩte rita rĩmwe. Nĩ ũtirĩte? Kũu wagagĩtaũ he hĩndĩ airĩtu ake maumĩte mũrĩmo. Nĩguo. Magĩũka nacio. Irarĩ kuo nyingĩ mũno. No rĩu rĩ, mathiko nĩ tũragĩthire. Na mũthuri ũcio nĩ aratuonirie maũndũ maingĩ. Ararega nginya gũtwarwo gwake mũciĩ. Arakĩregete nginya kũiganĩra ngari-inĩ. Ĩni. Ĩno enegenaga haha igũrũ yakagia matawa rĩ. No nĩ mũrata wa nywethi. Nĩ arata. Na rĩu mwĩrĩ ũcio rĩ, reke ngwĩre nĩ tũronire maũndũ maingĩ mathiko-inĩ mau rĩ. Hĩndĩ ĩno ngari yaikũrũkĩrĩra harĩa gĩthiũrũkia wa mũrathi rĩ. Ngari ndĩthũkane. Ngari ĩrauma na YouTube biũ. YouTube ĩrora biũ. Ĩraumana na mwĩrĩ ũcio ndĩrakwĩra nĩ ũratuonirie maũndũ rĩ. Ĩrarĩa. No makĩhane karĩ. Matigakĩrwo tũrakiuga atĩa. Na reke ngwĩre ona maũndũ mau mothe mekĩka rĩ, nĩ tũragĩkinyirie mwĩrĩ mũciĩ. Harĩa irima-inĩ rĩ, arakĩregire kũiganĩra. Ithandũkũ rĩrarega biũ kũiganĩra. Akaimba. Nĩ kũimba rĩu ndakĩimbire bara-inĩ nĩ gũtuba tubio. I've never seen that. Na mũthuri ũcio reke ngwĩre ndendaga maũndũ maingĩ. Ararĩ wa atumia acio. Rora ciara itanaganda. 4. Atano tiana. Nĩ atano. Ndũnatara gĩkĩ nĩ gĩkwĩgonyete. 5. Atano. I've never seen that. Reke marwe. Na ndarati atĩ arakĩrĩ na indo nyingĩ. Tigo nyũmba ĩrĩa yake ya matoro. Na thitobu. Na ikũmbĩ. Imagine makĩrũra ikũmbĩ rĩtagwo granary. Granary nĩ cũcũ we. That is grandfather, grandmother. Granary. Tondũ cikaraga mũno makũmbĩ makoragwo kwa cũcũ wa mũndũ. Gran. Nĩ ngumbarũ tũtierĩtwo ũguo. We ndũrĩ mũthomu. Gũthoma nĩ ndathomete. Rĩu nĩ wakĩigua mararugagĩra ikũmbĩ. Na ikũmbĩ rĩrĩ tirĩ ona na itĩ ya mbembe hatirĩ onaki. Ĩni. Wanjeri nĩ ũkũigua. Ĩni. Ũguo nĩguo gwagĩthire. No tũgũkiuga atĩa? Koguo apostle nĩ agũtũmire. Apostle nĩ ekũndũmĩte. Na mbeca. Where is the money? Mbeca ngũnengeretwo 2,000. Ĩni rĩu ndigũgĩkũnengera. Okay. Thank you. No ti 2,000 mbeca nĩ ngũkũ.
Mwera. Oh, Mwera. Yeah. Ni urarekia. Yeah, you can sit down. Thank you muno. Thank you. Yeah, negwenda gukiuga nyina wa Njeri Mwera ucio. Tukirikio go kanitha uhurwo magathi. Turugirwo athuri turie. Kimemia, you be left behind. Gamini, go home. Yeah, thank you, so important. Choir, come and sing. Na ni warekia.